na arata a John moimete gukuhe na kuraihu muigwe muri anyitagani thiini wa gikaro giki tondu uguo noguo kwagiriire toguo Karangu aria he undu umwe ndirenda ku discourage andu tugatwethere itumi ithui mutigatwethere itumi icio horo wa John tondu Ngai niwe uwi so njira ni nyingi no ciothe cierekagiria andu gikuo uguo ino ni anja tukenda gutwira niki kana niki tuiganiire na Ngai ekite kwenda gwake aria mangienda guthie kahinda facilities ciothe ciena haha cia kanitha uyu cioro ciothe ciena hau na ungikorwo na kiurio rokire ku kwina andu mena tubuti twa green guku makandikwo security no urie na riri itura ri thayu muigue mwikuo rokwa administration iguku na muigue muri anyiti ogeni ni wega tumurire Charles Ruhiru wega ona mundu taramuhurira Ruhiru ukamenya auma na gitumia kwendaga gutwira kiaringirwo iguru hurira Charles Ruhiru wega auga tabamire mutikamwethere ki itumi uria ukwaria handu-ini ha family etagwo Mr. Patrick Kafadha Patrick Kafadha ondramuona uka tira na maundu maingi guku tuguthi uko tuthiete uguo ukore riu ni ndarikia na ni ndanengera kanitha na mundu uria ukumuma thutha ni uria ukwaria handu-ini ha kanitha etagwo Frederick Mwangi Gathuku oh by the way adu a band okaituhene riwa rimwe ekomo cina muginya muyurie nikigiagiririe mutuike Rau niruo rwimbo rweru rwa John Nepo ruria aratuhurire tarata ake agatwira ni agukorwo akiruguria mweri uyu wa 11 tutiri undu tukuga Ngai akite kwenda gwake ndera kuhe mutungatiri umwe uwi haha nigetha atuhoere ko tuhoere na Ngai agukurathima. Thank you so much. Ngai ni mwega na hindi ciothe noguo niguo atarie rekei tuhoe. Ngai mwega na muthingu hinya-ini wa Roho Mutheru ni twagutia miaraho ya umuthi tukimenya we wi Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe mithingi ya thi nwe kiumbwo wari okuo we nduombirwo no we niwe wombire indo ciothe gwata ithuĩ ene gukorwo ho muthenya wa umuthi ni guoko gwaku Ngai na gitumi giaku kiega nitugucokia ngatho muthamaki wa thamaki ni undu wa gututua matigari ma wira waku muthenya wa umuthi tondu tiga niwe ona ithuĩ ni tungitaranĩirio na aria manoima thĩ ĩno na mĩoyo itũ ndĩngĩrĩho rĩngĩ ni undu wa wendo waku mũingĩ na tha ciaku Ngai we ni wikite kwenda gwaku gatagati-ini gaitu tugucokia ngatho tondu ni uturutire mĩciĩ-inĩ itũ thutha wa wĩra ũrĩa ũtũnengereirie kiugo gĩaku gĩtwĩraga we nĩwe ũhũndũraga mũndũ akoima njĩra ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo kamwerekeria gĩkuũ-inĩ
na kiugo gĩaku no kĩo kiugĩte we nĩwe ũraganaga. Ithuĩ ta andũ nĩ gũthĩna tũthĩnaga nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa twoima nayo mũhuro ũyũ wa riũa, kana endwa aitũ matũtiga nayo. Ngai nĩ tũgũgũthaitha ũhorerie ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na Mwathani nĩ twagũthaitha tondũ nĩ watũheire John mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo twĩ nake, ĩmĩingĩ kũrĩ amwe na ĩmĩnini kũrĩ arĩa angĩ. Mwathani twagũthaitha wamũkĩre ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ. Thengio tondũ wa thabarĩ ĩrĩa ũthiĩte ũgĩtwaranaga hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa John oimire mũhuro wa riũa. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte gũkũ nĩgetha wa mbere Ngai warie na ithuĩ na wonanie hinya na ũhoti waku Jehova. Na wa kerĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa wĩ mbere witũ. Twahoya ũtũhe hinya na ũhoti wa kũũruta. Nĩ tũkwenda kũhoya thayũ waku Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ, na igongona rĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega wĩgocithie. Matanya na merirĩria ma andũ no mage gũkinyanĩra, no wendi waku Ngai nĩ ũhingaga. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa igongona rĩa ũmũthĩ, ũtũhe gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩrathime nĩwe Jehova Ngai. Weka ũguo Baba, ngumo na ũgooci igũcokerere. Twakĩhotha moko-inĩ maku Ngai ũrĩa wothe ũkũhũthĩka, reke ciugo cia kanua gaitũ ikorwo ciumĩte kũrĩ we, cia kũũmĩrĩria family na cia kwĩĩkĩra hinya Jehova Ngai, nĩgetha tũhote gũkinyũkia. Na ta ciugo twaririkanio atĩ no tũgakua, ona ithuĩ tũteithie gwĩthagathaga nĩgetha thaa yakwa thaa itũ ĩngĩkinya na ndagĩka itũ ĩngĩkinya mũthamaki mwega, tũkorwo twĩiguithanĩtie nawe. We nĩwe tweta ũthamake gatagatĩ-inĩ gaitũ, no tũgirie kĩeha na maithori. Ũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku itheru, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Man, thank you. Tumuhurire ruhiri wega. Choke. Angĩkorwo wĩna handũ ha gũikara thĩ ikara ithe. Asante. Niĩ ndĩramũtongoria igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Na ngwenda tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre ndĩmũtongorie ndagĩka ici nini, nĩgetha tũnengere kanitha. Ngwĩhoya tu na gĩtĩo. Ndĩrona arata a John mararĩ aingĩ mũno, ona itĩ nĩ inyihire, no mũtikamake. Andũ arĩa makwaga ha gũikara, kanitha witũ nĩ wamenyetie atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ magoka maingĩ.